Guthingata ta Jakubu uria thingatanire nawe o nginya turathime muthenya wa umuthi ni tondu kiria turabatara Jehova thiini wa muturire witu ni kirathimo giaku muthamaki wa athamaki na rucini rwa umuthi Jehova Ngai we niwe turabatara ti maundu manene ona ti mundu ona ti monene ona ti utonga no kiria turabatara niwe Jehova ni twage gutia ni twakwambararia muthamaki wa athamaki Ngai mutura muoyo mubi wa iguru na thi we utumaga kugie na we waheanire muoyo ni turakunenehia na tugakuinamirira rucini rwa umuthi tukiuga we mutheru Ngai wambararite iguru makiria iguru na thi ona rungu rwa thi nowe wika Jehova wagiriire ni atia mwathani tungihota kwaria mbere yaku mwathani ni ciugo cigana cingeigana cia gutariria unene waku no tugi waku thiini wa muturire witu Jehova Ngai tuoka guguthathaia rucini rwa umuthi ni tuoka gukwambararia Ngai we uturaga muoyo kihumo gitu gia thayo na gikeno gitu muthamaki wa athamaki mwene hinya wothe we uthamakaga mwathani na hinya no hotani riri wothe ni waku Jehova Ngai gutio na gutugerio ni gwaku muthamaki mwega Ngai wa maithe maitu Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka Ngai wa Jakubu Ngai witu ni turauga we mutheru Jehova mwathani Jehova mukira igongona riri twarehe mbere yaku rucini rwa umuthi tugakuga Ngai ni wagiriire gutiri uhana tawe we uturwagirira mbara ciothe na magerio muthamaki wa athamaki we Jehova Ngai uhunguranagia hamwe na ithuĩ rĩrĩa turagerera mikuru ndumate ya gikuo Jehova Ngai utarekaga tutonyerere thiini wa mai we Jehova Ngai utari wareka tuninwo ni mwaki wathani ni ukoretwo hamwe na ithuĩ ni twagutia twakwambararia muthamaki ni wega Jehova Ngai we ubutharaga thu citu mbere itu we Baba Ngai utari wareka turwo ni hinya we utumagiririo rucini we mwathani Jehova uteithagia maguru maitu guteng'era ni twakunenehia twakuinamirira twaguthathaia tuga ni wagiriire Ngai gutire na gutikagia Ngai ungi uhana tawe muthikiriria wa kameme kau ka muingi rucini rwa umuthi ngwenda tunyitanire twire Ngai we mutheru irambiriria kwira Ngai ni wagiriire gutire Ngai uhana tawe thiini wa morning devotion ino rucini rwa umuthi maundu maria Ngai atwikiire ni maundu manene ni maundu motugi maundu maria Ngai atwikiire gutiri mundu ungi ungihota gutwikira Jehova Ngai tiga ukoretwo wi mwena witu thu cingena tumeria twi muoyo Baba tiga wana tururira mbara Jehova Ngai tutingionekanite muthenya wa umuthi tikwagirira Jehova indi no tha ciaku na gwitikirika kugutumite tune muthenya ungi mweru muthamaki twina ngatho ngoro-ini citu ni tondu wa gutuhe muthenya uyu Ngai tukunyitanira na araika matu-ini na athuri 28 na nyamunya ci muoyo kuga ati ni wagiriire na we mutheru ithe wa mwathani witu Jesu Kristo we watuhonokirie na muthamaki wa athamaki ugituguciriria thiini wa nyumba yaku ni utuhete uhoti na hinya wa gwitwo ciana ciaku Ngai twakinyiha muno makiria rucini rwa umuthi Jehova Ngai nigetha we wonekane it's all about you Jesus tugomanite muthenya wa umuthi kugerera mutambo uyu wa kameme Jehova Ngai kwambararia bendera ya Jesu kwambararia bendera yaku Ngai kuga we mutugi kuga Jehova Ngai we tha nyingi kwi marakara wendo waku mwathani ndũngĩigananio na nginya wa mũciari kuona mũtumia no etiganĩrie mwana eciarĩire no we Ngai ndũrĩ mũndũ ũgatiganĩria kĩamũkĩre ũgocio Ngai twarehe mbere yaku rũcini rwa umuthi ũka Ngai wĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku gũtirĩ Ngai ũhana tawe mũkĩra ũgoci wothe Ngai nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia We worship your name, O God. Turahera mahitia mothe mwathani maria twikite twahoya kurekerwo niwe Ngai twahoya gutherio niwe rucini rwa umuthi tungiuga tutihitie Baba ni kwihenia tungikorwo tukihenia Ava hio wothe ungikorwo thiini witu mwathani kuria twaritie maundu matagiriire kuria tuciritie maundu matagiriire Baba kuria tuhenanitie kuria mwathani tukoretwo na wiru kuria mwathani twarireire andu aria angi Baba maundu maria twagite gwika mega Baba twahoya kuhera tuhere mehia maitu Jehova Ngai tuhere mwathani no tuthambie mwathani nigetha tutwike gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku we Ngai mwega na we Ngai mutugi
tugithie na mbere Mwathani twina ngatho ni undu wa gutwarahura muthenya uyu wa kirathimo. Baba ni tuga ni wega twacokia ngatho ni tondu wa utugi waku, ni wega Ngai ni undu wa guturingaringa, ni wega ni undu wa kiheo kia muoyo. Baba ni turacokia ngatho, ni wega Mwathani ni ithenya riri utuhete guka gucemanagia mutambo-ini uyu wa kameme kwambararia ritwa riaku. Ni wega Baba ni undu wa utungata uria wikirite thiini witu. Baba ni ndiragucokeria ngatho na ngauga ni wega ona ni undu wa gunyamura na guthura Mwathani, nigetha nduike Jehova Ngai coro wa kuhuhwo rucini rwa muthi. Ndahoya gutherio niwe Mwathani meciria makwa, mwiri wakwa, nako kanua gakwa Mwathani ndahoya ukaiyurie na ciugo ciaku Ngai. Kanua gakwa reke kaihũre na ũgoci waku Mũthamaki thiini wa ritwa ria Jesu. Wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi. Ni wega Mwathani Ngai ni tondu wa gwĩtĩkĩrĩka kuria urekereire iguru ria radio ino Mwathani. Favor yaku Mwathani noyo turathi na mbere gwitia. Ni wega Mwathani ni mario twikire, gutire na gutikage Ngai ungi uhana tawe iguru na thi. Na riu ndenda kuhoya ni undu ucio urathikiriria rucini rwa muthi, ni tondu wa mitangiko ngikorwo akigerera Baba. We niwe umui, we niwe uramenya maundu maria aragerera hitho-ini Mwathani. Ni uĩ kĩrĩro kĩrĩa arakuririra, ni uĩ Jehova Ngai undu uria uramutuma orwo ni hinya, ni uĩ Mwathani kiria kingikorwo arona tari kirima. Ndenda kumuhoera rucini rwa muthi Jehova Ngai umwikire hinya, ikira mutumia ucio hinya wa guthie na mbere, ikira muthuri ucio na mwanake na muiritu hinya wa guthie na mbere, ikira ndungata ciaku hinya wa guthie na mbere. Baba ni ndakuhoya utuyurie na roho waku mutheru, tuteithie Mwathani ku overcome na gutoria maria mothe mangikorwo mbere itu thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai ni tondu muthikiriria wakwa tukirikia tabarĩra ĩno kirathimo giaku nigi gukorwo iguru riake thiini wa ritwa ria Jesu. Wionanie Mwathani miturire-ini itu, nigetha aria marwarite mamukire uhonio waku Jehova. Aria Mwathani Jehova mamitangiko na menyamaro Ngai uromanyamarura thiini wa ritwa ria Jesu. Mirigo yothe Jehova Ngai twamineana kuri we, nigetha Jehova tutuike gutikirika. Ni wega Mwathani undu wa bururi witu ni twaurathima. Twahoya Jehova thayo waku na gikeno citure bururi-ini uyu, gitira mihaka itu Ngai, riera ritu turaria thakame ya Jesu. Turahoya Mwathani wega waku onekane na hinya waku, ni tondu we nowe wika na we niwe mwihoko witu thiini wa ritwa ria Jesu. Riu tweneana hariwe Mwathani utwarane hamwe na ithui, ututeithie Ngai no tukinyie thiini wa wega waku. In the name of Jesus we pray and believe. Amen and amen. Rĩrĩa ndatoraga
Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Nima Jesu turahoya kũrathimwo nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ. Twakorwo twathikĩrĩria rwĩmbo rwa Ruth wa Moyo rwĩtagwo gũgũthingata ta Jakubu nĩgetha ũndathime. Ona twacoka twathuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ngũgũthingata. Ngai nĩ athingatagwo na ũngĩthingata Ngai no nginya arĩkũrathima. Nyambe ngũnyite ũgeni mũthikĩrĩria wa kamembe kau ka mũingĩ kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nja wa hĩrĩgo cia bũrũri. Karibu sana mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei na Jesu nĩ mwathani nĩ honokete na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ mwerũ atũnengereria tũgĩũka gũtiriha kiumia mweri 19 Friday November 2021. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho na o ta mũtugo nĩ atĩ Ngai witũ nĩ akoragwo emwĩhokeku everyday kuma Jumatatũ nginya ũmũthĩ akoragwo akĩaria na ithuĩ na agatũtungatĩra na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kameme gwĩtĩkĩra atĩ o mũthenya twambanagĩrĩrie na mwathani na tũgatwarana nake mũthenya mũgima. Rĩmwe andũ nĩ mekoraga ũgakorwo na wokĩra ũrĩrĩ na andũ rĩo nginya ũramenya he kamim ndonete ndũramenya kana nĩ ũrathiĩ na magũrũ no nĩ wĩingĩrire WhatsApp kana TikTok no nĩ wega rũcinĩ wokĩra ũndũ wa mbere ũtaneka ũndũ ũkambanĩrĩria na mwathani ũkamba kũnengera Jehova Ngai ithenya rĩake nĩgetha agũtungatĩre na gwĩkĩre hinya nĩ tondũ rũgendo rũrũ rũrabatara gwĩkĩrwo hinya nĩ mwathani na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda ũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe naniĩ nĩ tondũ nĩ ngũkwĩrĩra atĩ kwĩna hinya wa Ngai thĩinĩ wa studio no kwĩna kĩrathimo na maũndũ mothe marĩa tũkwaria na ndungata ya Ngai marĩa ĩkwaria nĩ njũĩ atĩ nĩ gũgũkorwo na ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na mũtũrĩre wakwa. Niĩ nawe ngwĩraga tũrĩ a kanitha ũmwe, hatirĩ mũnene gũkũ, gũtirĩ mũtungatĩri na gũtirĩ mũcirika, ithuothe twĩ ciana cia Ngai tũkaga Ngai agatwarĩria na nĩkĩo tũtũmagĩra ndungata cia Ngai o mũthenya nĩgetha magoka magatwĩkĩra hinya na magatũmĩrĩria nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. 20014 nĩ namba ya SMS na kũrĩa Facebook tũkĩrĩ live thĩinĩ wa page ya Kameme FM official. No ũgĩshare no like no tige ndũmĩrĩri yaku na nĩ ngũkorwo ngĩmĩthoma. Mũthenya wa ira ndinahota gũkorwo tũkĩingĩra Facebook na tũgacũnga mũhera nĩ tondũ wa mau no mbere ndaya nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo karibu sana na thĩinĩ wa studio ngĩrĩ na my sister the one and only. Yes. Hallelujah. Amen. We Amina. nĩ ngũroraga na ngamenya harĩa tumĩte haraya ma na nĩ tha cia Ngai theri. Nĩ ma Ithuĩ twĩ product ya tha no tugi wa Ngai. Nĩ ma na twĩ matharaita ma Ngai ma gwĩthondekera. Na nithuĩ tũinaga tũkauga atĩ tiga warĩ mwena wakwa Jehova ũkĩndwĩrĩra. Wakĩmenya tiga nĩ tha ciahũthĩkire na agĩtũrũĩrĩra bara imwe tũĩ na iria ingĩ tũtoĩ. Nĩguo agĩcoka agĩtũgereria kũndũ rĩu thaa ici nĩguo twĩhũgũraga tũkamenya atũthondekaga gũtuĩka kĩ. Nĩ ma Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho mũno. Nĩ ngũtĩĩka mũno gũkorwo haha mũndũ ũgwĩtwo Karitei. Na it's a big blessing kabisa. Na njĩtĩkie atĩ gĩtũmi kĩa Ngai gĩa kũndehe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ. Nĩguo amba mũgeithio no mwĩre araria na ũyũ tondũ tũtimenyerete gathauti kororo ũguo rĩu tũmenyerete tũkĩgũthũkĩrwo nĩ karangũ. Thigari ithiaga igĩrĩ maita maingĩ nĩ ũkoraga Ngai nĩ apĩa andũ mũtũrĩre-inĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Ann wa Lawrence na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngenda Ngai na ngahonoka. Ngai naina mũno na ngakena nĩ tondũ wa gũkorwo anjĩtĩkĩrĩtie kĩheo kĩa ũhonokio na akahe mũthenya mwerũ. Mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ ndĩ gũkũ nĩgetha tũgayane nawe kiugo kĩa Ngai na kwa ũguo o ta ũrĩa ngũtwarithio nĩ ndungata ĩno ya Ngai nĩ ngwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ na gĩtũmi kĩnene gĩakwa gũka wĩ mũthenya wakwa wa mbere thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na nĩ ngĩtĩkĩtie atĩ Ngai ndarĩ coincidence. Aca Ngai akoragwo tu na kĩndũ gĩtagwo purpose. Nĩ purpose. Yes. Twanabanga tukauga no next week nĩ ũrĩũka no Ngai nĩamenyete mũthenya ũyũ rĩu rĩ Ngai nĩoĩ na nĩabangaga
otorĩa kiugo gĩake kiuga thĩinĩ wa Jeremia 29:11 atĩ nowe wika ũĩ mĩbango ĩrĩa atũbangĩire. Ayubu nake thĩinĩ wa Ayubu 42 kamũhari kaigĩrĩ ĩkauga atĩ nake Ayubu agĩcokia rĩu nĩmenyete kũna atĩ mũbango waku Ngai ndũngĩgirĩrĩka nĩ mũndũ. Rĩu ũngĩigua Ngai akinya kwĩrwo maũndũ ta macio na we mwene akinya kuga nĩ arĩ na mũbango rĩ, ndũkĩmenya ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ ena mũbango na ena mũndũ meciria-inĩ make. Very true. No ũkorwo wĩna mĩbango mĩingĩ mũno mũthikĩrĩria wa Kameme, no ũkorwo wĩna matanya maingĩ, na he kiugo kiugaga atĩ many are the plans of men thĩinĩ wa thimo, but let the purpose of God prevail. Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi kĩa o mũndũ na nĩ amenyete mũthenya ũyũ na tarĩki, na nĩkĩo akũharĩrĩirie nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũnengerete kiugo kĩa mũthikĩrĩria na kiugo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrathimwo nĩ Ngai. Karibu sana. Asante. No kĩigue we mũciĩ tũkĩraga ũguo tene. Reke ngwĩre ĩno ya makwarĩ rĩ nĩ neme mũtũragia tũndakũmathia Ngai atarĩ aratangwo mũno nĩ andũ arathũkia mũtwe andũ ũrakora 70% no gũkorwo me toro wa Afrika rĩu agĩkora mũtirĩ aingĩ no nĩ ngũgoca Ngai tondũ rĩrĩ Ngai nĩ oĩ kũgaya mahinda. Tarĩu kuma angĩ mauma kuo mbere yaku na rĩrĩa woka mweheranĩra we woka na ũmainũka. Ũguo nĩguo mũtũrĩre ũhana. Ona mũthikĩrĩria kũrĩ arĩ ũndũ-inĩ ũrĩa wothe wĩkaga maita maingĩ no nginya nĩ harĩ andũ marĩ mbere yaku na nĩ harĩ andũ magakorwo me thutha waku. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahota gũkorwo ti ithuĩ ega mũno no nĩ ithuĩ Mwathani athura kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ng'enda njiguaga gũkĩrwo nĩ ithuĩ twĩkuo nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Na nĩ ngũkĩgoca Ngai mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe matukũ marĩa twamenyanire gũtirĩ mũndũ warĩ ecirĩtie nĩ kũrĩ ũndũ ta ũyũ ũngĩkĩka. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ Ngai aramũgereria na kũmũtua kĩrĩa endaga we ndakoragwo akĩmenya nĩ arathondekwo o ta ũrĩa mũtu wa mũgate ũtakoragwo ũkĩmenya atĩ hau wĩkĩrĩtwo nĩyo shape ya gũtuĩka mũgate no eventually no mũtu no ũgĩcenjagio ũgatuĩka mũgate no ũgatuĩka kĩrĩa mwene kũruga akũharĩrĩirie. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nyihĩte mũno mũndũ gwĩtwo PK nĩ ngwenda tũgayane tũkiugo tondũ kĩu tu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire njũke. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. The word of God. Na twĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai nĩ muoyo na nĩ kũrĩ mũndũ kwamũkĩra muoyo. Mwathani andũmĩte na kiugo kĩhũthũ mũno thĩinĩ wa meciria na matũ ma mũthikĩrĩria witũ akorwo tu akĩmenya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atuĩte na itua atĩ we ndegũtonyerera. Mũthikĩrĩria witũ ndegũtonyerera na kiu nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Zaburi 69. Tondũ reke ngwĩre nĩ kũgĩte na mĩeke mĩingĩ mũno ya gũtonyerera. Ũngĩthoma Zaburi ĩno 69 yothe na kũu mbere rĩu tiga harĩa ngwanjĩria nĩ ũkũigua macakaya marĩ na mũthuri wetagwo Daudi akĩaria ũhoro wa maũndũ andũ na iũndũ ciendaga o gũkua muoyo wake. Na nĩtũgereire ihinda iritũ ta bũrũri ta thĩ ng'ima ihinda gũtarĩ mũndũ ũramenyaga kana gũtarĩ mũndũ ũkoragwo rĩu na certainty ya nĩ atĩa gũgũthiĩ atĩa. Na maya nĩ tamo mahinda marĩa Daudi arĩ akĩaria ũhoro wa gũtonyerera mũtondo-inĩ gũkuo nĩ mũiyũro no ũnjĩre mũndũ wĩ ndoro-inĩ na maĩ-inĩ hamwe yani ndarĩ sure hai no kũrĩa arĩ ti kũndũ safe tondũ nginya maĩ macio ndangĩhota gwĩthambĩra nĩ ũndũ wa ndoro handũ he ndoro nĩ aretigĩra gũtonyerera kũndũ kwĩna maĩ at the same time nĩ aretigĩra gũthererio. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Zaburi 69 tũkĩambĩrĩria hau mũhari wa 13 no atĩrĩrĩ ũngĩkamĩigua nĩyo bat na gĩthũngũ no atĩrĩrĩ nĩ kuga na kũu mbere kuma na maũndũ ekugĩte no rĩu nĩ acenjia auga manjĩkĩte ta rĩu ũngĩthoma nĩ kũigua thũ ciake kũmũtengeria mũtondo maũndũ maingĩ no atĩrĩrĩ niĩ nowe Jehova ndĩrahoya hingo ya gwĩtĩkĩrĩka. He hĩndĩ mũndũ akoragwo akĩhoya Ngai kamweke tu akamwĩra Mwathani ndagũthaitha rita rĩrĩ Ngai ndageria kĩhiko Ngai ũreke kĩrũgame. Mwathani ndagũthaitha rita rĩrĩ
ndaigĩrĩra kabiacara maneguo ona korwo nĩ thogithi ngwanjia kwendia ona korwo nĩ kamũkawa ngũhingũra ona korwo ngũkorwo ngĩka atĩa mwathani kĩrĩa ngũnyitana moko na ndathi kĩbarũa ndagũthaitha rita rĩrĩ ũreke tu ngĩe na gwĩtĩkĩrĩka sinjĩtĩkĩre mũtumia ũcio ngũhikia mwathani ũreke anjĩtĩkĩre aikare gwakwa nĩ kũrĩ ihinda rĩkinyaga rĩa mũndũ gũthaithana thutha wa gũkorwo na mũtũrĩre ũtarĩ na stability ũgakorwo atĩrĩrĩ mũtũrĩre waku rĩ wenyenyaga ũguo ta igego rĩu ũgathaitha mwathani rita rĩrĩ Ngai ndagũthaitha ndakũhoya we Jehova nĩwe Jehova ndĩrahoya hingo ya gwĩtĩkĩrĩka hingo nĩ mweke nĩ ihinda rĩngĩ an opportunity I be accepted. I be accepted. Njĩtĩkĩrwo nĩ maũndũ, njĩtĩkĩrwo nĩ andũ. Tondũ kwĩ mũndũ ũregagwo nĩ maũndũ, ngĩakaregwo nĩ andũ. Aingĩra handũ akerwo thiĩ. Nĩguo. Ahana te kwenda kũria ona he mũndũ nginya ũingĩra nduka kũria nguo bei. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmũcokeria. Gũtirĩ mũndũ ũramũcokeria. Ndacokerio na ndarorio kana ena mbia no nĩoneka atĩrĩrĩ nĩ ahũthio kĩhũthio kĩho gĩa kwĩrwo atĩrĩrĩ we amba ũthiĩ. We ndũhana kũgũra noko no ngĩingĩra othe makarũgama othe sales people othe magoka marenda kũmũria wĩkĩra size kĩ njohero nĩ cigana no nĩ kũrĩ mũndũ ũingĩraga nginya nduka ũratũthikĩrĩria haha na gũtirĩ mũndũ ũmwĩhũgũragĩra kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ we Ngai tondũ wa ũrĩa ũtugi waku wĩ mũingĩ-rĩ njokeria kũringana ona wĩhokeki na wa ũhonokania waku atĩrĩrĩ PK mĩeke rĩ andũ nĩ mahoyaga mĩeke nĩgetha meke maũndũ maingĩ nĩguo ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria na eihoya-inĩ akĩhoya Ngai wĩra eihoya-inĩ akĩhoya Ngai mũciĩ eihoya-inĩ agĩthaitha Ngai rita rĩrĩ mwathani rĩ he biacara ĩgũtũma ndobore rĩngĩ itũra ta Nairobi Eldoret Naikuru o kũrĩa arĩ Mombatha o kũrĩa arĩ no Ngai endaga kũmenya atĩrĩrĩ kĩũria nĩ wahoya biacara ũrenda gwĩka atĩa ndakũhe-rĩ utafanya nini tondũ nĩ andũ aingĩ mena biacara what difference ũgũka gũcenjia kĩ nĩkĩ ũgũka kũrehe kĩ add value ũthamaki wakwa tondũ nĩ ũrenda kũhika na kũhikania-rĩ nĩkĩ kĩu ũgwĩka-ĩ kĩrehe ũtiganu-ĩ thĩinĩ wa ũthamaki wakwa nĩ ndĩ Ngai icio nĩ ciũria cia Ngai mwena wake tondũ Ngai nĩ wa deal PK Ngai nĩ wa deal na nĩkĩo hana hĩndĩ ĩrĩa ara-approach Ngai na maithori matheri Ngai ndagũkwĩrĩria marie no harĩa arĩmwĩrĩra rĩu ũka tũrĩkanĩre kana kau wahe nĩ ngagũcokeria Ngai agakuhĩrĩria akaigua mũndũ ũyũ-rĩ nĩ arenda kũigĩrĩra nĩ arenda kũ make deal na niĩ na twainire na mũbĩra tũkiuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ mũigi wa irĩko kĩrĩko gĩkoragwo kĩ 50-50 it's a deal we ũigĩrĩre mwena ũyũ ũteithĩke nake ũyũ aigĩre mwena ũyũ ateithĩke rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ-rĩ he mũndũ wĩna ihoya ta rĩrĩ atĩrĩrĩ Jehova nĩwe ndĩrahoya hingo ya gwĩtĩkĩrĩka na niĩ ndoka gũkũria atĩrĩrĩ wĩke atĩa waheo ihinda rĩu rĩa gwĩtĩkĩrĩka we twambe twĩkĩrĩre koma hau thaa 10:38 etagwo Pastor Anwar Lawrence na nĩ mũini bado nini mũno nĩ ũngenagia ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka wĩke atĩa ũrenda kũrathimwo nĩ Ngai na ngari ĩyo nĩguo wĩke atĩa ũrenda mbia nĩkĩ nĩguo wĩganithi nĩgetha andũ arĩa matigire gĩcagi magũtambũre magwĩtigĩre atĩrĩrĩ ũrenda kũhikania nĩkĩ ũrenda kũhika nĩkĩ biacara ĩyo ũrenda kũiga-rĩ objective yaku-rĩ nĩkĩ okay nĩ ũinĩte ona nĩ ũrenda kũina nĩkĩ itũmi icio-rĩ Ngai nĩ arĩ bata mũno nacio njoke ngũririkanie atĩrĩrĩ atĩ ndũgũtonyerera ndũgũtonyerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ nama mũndũ gwĩtwo Petro erire Jesu woi niĩ ndagũthiĩ ndĩrathiĩ Jesu agĩtambũrũkia guoko gwake kĩmwĩra nĩ ndũgũtonyerera nĩ thaa 10:39 gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũranyitanĩra na ndungata ya Ngai na no mũini Pastor Anwar Lawrence tũkĩaria kiugo kĩa Ngai thiĩ na mbere kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku kũgerera 20014 na kũrĩa Facebook nĩndĩrakĩona tũrĩ aingĩ mũno no tũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra thĩinĩ wa Kameme FM official na nĩ njũĩ atĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima
tugithie na mbere na tafarira ino ni kuri Ngai wa gukunengera ithenya ringi na hingo ingi ya gwitikirika no kirio gwikana gwitikirika ku nikio kiramata kameme kayoka muige Fanera kwa baraya Shera nero shaku Wenga iwi tone shama Wene weira Modena tere na tene Goti na goti Kage auge kabisa turoga Ngai bitu ni mutheru na Ngai bitu ni mwega guku niguo kameme kau ka muingi na tugagicokia ngatho ni tondu wa Ngai
yakoretwo mwega na mwĩhokeku na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciranĩro ciake nĩ na ameni na ngacokia ngatho nĩ tondũ wawe ũrathiĩ na mbere kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku kũgerera 20014 na kũrĩa Facebook nyambe ngũtambũre we ijeci ya bata mũno ĩtakũmaga ndũĩ mũndũ gũkĩra rũcinĩ ekĩra data ciake ati live akaingĩra Facebook gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ndũ ũcio ti mũhũthũ nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kũnene nĩ angĩamwĩte athi TikTok kana thiĩ Snapchat no rĩu jeci ĩno nĩ ngenagia mũno matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rahab Mũmbi wa Mbũgua. Thank you so very much. Benson Wambui arauga amen. Leo umesema maneno ya nguvu sana. Ati hakuna mkubwa kuliko mwingine. Sisi wote tukiwa mbele za Bwana sisi ni watoto wake. Na nigetha Ngai agagĩtũteithia. Jen Kariuki arauga learning a lot this morning. Thank you. James Joroge onake akĩrĩ okuo thĩinĩ mena Jeni wa Jesse. Gathiro wa Recho arauga nĩma Ngai nĩ wa ma Jesus kũrenda maraita Jesus Addicts Gospel Artists. Acio nĩ akũrĩa US. Nĩ akũrĩa US. Nĩ akũrĩa US. Oh, you appreciate them. Kabisa. Na wanafuata ndona Wanjiru wa Ndoro handũ. Na arauga kũrĩa City of Angels. Okay. Na Catherine wa Kĩhika. Arauga nice to see me. Ngwĩciria nĩ Die Hands by the way. He mũndũ ũrĩa wa mĩgũnda ndĩthiraga. Tego kinywa maono. Kinywa of shoes. Yeah, good friend of mine. Yes. Hena Njoroge Kaimanyi mechanic kuma kũrĩa Thika, Sarafina Kenya Jui. Othe magĩtwandĩkĩra rũthingo-inĩ rwa Facebook ya Kameme FM. Tunandungata Ngai wĩtagwo Evangelist Maina akoragwo kũrĩa mwena wa Eldoret. Wow. Maina Njagi. Maina Njagi. Nĩ ageithĩke mũno. Ũcio nĩ wa family itũ by the way. Okay. Yes. Ndona family yanyu no kwa tungatĩri. Family itũ ndĩrĩ itherũ. Na atĩ nyũmba nene. Na nyũmba nene ĩyo. Mũno. Na kandenge rugaga ĩtagwo Makũmbĩ. Nĩũramĩona ii. Ũkĩra rũcinĩ tene. Ũkĩra rũcinĩ tene. Thiĩ kũharĩria mandathi. Ngai nĩ amĩrathime na nĩrutaga wĩra mwega mũno. Mũno. Na he mũndũ ũngĩ nake ũratũbuata wĩtagwo Ng'ang'a Alice. Okay. Arauga we ndegũtonyerera. Gũtirĩ mũndũ gũtonyerera. Na he Jane Jesse wa UK nake arauga no aratwĩrorera. Kabisa. Ndĩna my sister nyendete muno na nĩanyũmagĩrĩria mũno etagwo Ann wa Kariuki wa kũrĩa Indiana mwena wa USA. Anajira happy to hear your voice this morning and say hi to Pastor Anwar Lawrence. That's wonderful. Yes. Lydia wa Mathai nake no ũngĩ. Ũcio nĩ Shabiki Sugu. Shabiki mũno. Ngai amũrathime. Wow, gũkũ nĩgwo Kameme kau ka mũingĩ na no tũragĩthiĩ na mbere gũgĩthingata cia matu-inĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩa bata. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene. Ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ mweke ũyũ rĩ. Yes. Ũrutĩtwo nĩ Kameme kayũ ka mũingĩ nĩgetha tũmĩrĩrie andũ tũmere Ngai ekuo na tũmere ihoya rĩu ũrahoya rĩ Ngai ndarĩ na thĩna wa gũcokia. Very true. Ngai ndarĩ na thĩna wa gũcokia tondũ njĩraga andũ he kairĩtu karata gakwa tũthomaga nako kanitha kũrĩa Mũiki getagwo Grace Mwangi na by the way mũhunjia wakwa etagwo Reverend Joan Ngerũro. Okay. Nyakĩo wa Ngerũro. Na andũ a kũrĩa Kamacharia mageithĩke mũno kũrĩa Mũrang'a nĩkuo mũtungatĩri witũ aumĩte na tũkĩunjagia harĩa Mũiki 11 Street. Na thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ rĩ rĩrĩa ngũragia Mwathani ngũka kuuga atĩa rĩ nĩ ngĩire na warie mũno wa thaburi ĩno. Yes. Tondũ after verse ĩyo ya Daudi gwĩtetera rĩ na kwĩra Mwathani ndakareke mweke wake wa gwĩtĩkĩrĩka hĩndĩ ya acceptance. Yes. The acceptable time. Ndakareke mũhĩtũke rĩ augĩte atĩrĩrĩ. Yes. Ndangĩra rĩ mũndũ atangagĩrwo mũndũ hangĩte handũ. Nĩ mũndũ hangĩte handũ in the balances atĩ no ũgwe either mwena ũyũ kana ũyũ ũngĩ. Rĩu akĩra Mwathani ndangĩra rĩ verse 14 rĩ atĩ ũndute mũtondo-inĩ. Yani igũrũ ne mũtondo-inĩ. Haya kĩrĩria. Ndangĩra ũndute mũtondo-inĩ ndũgakĩreke ndonyerere. Nĩ ndeithũrwo harĩ arĩa mathũire nĩ ndutwo maĩ-inĩ maya mariku. Yes. Tareke ngwĩre nĩ ndeithũrwo harĩ arĩa mathũire hau nĩho hangĩte. Tondũ he andũ makũroraga mũndũ ũgwĩtwo PK nĩ marĩ maũndũ maku mĩthemba ĩno ĩrĩ. Nĩ marĩ maũndũ maku mega biũ na nĩ marĩ maũndũ maku moru biũ.
we ukoragwo thini wa muturire wao ri matura mekago hana ratiri matura magũithagia ratiri umuthi ndanatutwara uru muno umuthi ri umuthi ti mwega Daudi ari hau na nikio arera mwathani atirire ndangira tondu aria mathuire no mende kununda na haria mekununda to handu o uguo ndikugwa handu flat ati handu ngugwa njukire ngugwa handu ndonyerere ngwe kundu itakoima mutondo ri ukoragwo hana kaingi mutondo ukoragwo wi wa teri uria twawitaga atia clay soil teri uria mugucuku ate kindu kingiingira hau gucoke kuhane ta kuoma kiomerera hau kenyitana ndoro-ini gitikouma ni kuri andu matwiciragia na ni kuri andu makoragwo maturumireire to ria mundu arumagirirwo ni hiti agoithie guoko iria igakurumirira guoko gukaya kwaga gukagwa tondu yo ndiui ati uguo gucunjurite kwi handu kwina joiniti gutingicuhuka iciragia gutigitie hanini iciragia tiriri uguo wona kuinite ri gutigitie hanini muno kwanja yona wahiuha kireke ngikwire Daudi ri akauga ndangira undute mutondo-ini ndugakireke ndonyerere njukire kwira muthikiriria witu atiriri Ngai ndakũreka ũtonyerere niguo ni kuri maundu maingi muno in fact weitie ria winayo we tariu andu ari okuwite ngoro-ini yaku andu ari utarekeire mwaka uyu wothe ucio ndanjoyagira thimu ucio ni ani blue tickire ucio na ndani supportaga ucio na riu kuma corona yoka twarika ari na mbia ciakwa ndandehire uritu uria winaguo we aratuthikiriria ni muingi muno muiganu wa gugutonyereria you have a lot of weight sure wina uritu muingi muno we ngoro-ini yaku he maundu ikuwite o ati mutondo-ini ucio urathaithira mwathani ndakareke utonyerere wina itumi o ciothe cia gutonyerera ni kurauga ati onawe ni uracangia we ri personally ri riu utaigireirwo ri ona hatari influence ya mucukani ri we mwene wina itumi cia gutuma utonyerere no ni njukire na message ya gwikira mundu hinya na kumwira atiriri Ngai nioi ati we wicuma nditu niguo no ngigwa mutondo-ini mandungiuma o toguo Daudi athaithanire rucini rwa umuthi ndugutonyerera thiini wa ritwa ria Jesu kwahoteka situation ihana uguo o gutonyerera ona kwi mundu urarora mbia ciake handu araigithitie akona no gutonyerera iratonyerera ici itigitie kamutwe ici uria ithiete ri hatire kindu ingenyita uguo njuge giki nikio ngatigwo nakio very true njukire kumiriria mundu tondu mwaka uyu na mwaka uria urariho ni gukoretwo kwi mahinda mena uncertainty very true andu aingi ni makoretwo na losses andu aingi ni makoretwo na maundu mangigweta mauge ruo na magwete mauge gute tariu ngirora nginya ona macukuru maitu mundu gwitwo Karitei tureroreire uguo ta musikinyitithanio ikinyitithanio uguo ta slice ndaguthaitha cia mugate ino ekagucio kareho ari ino na ndirenda gukwira atiriri aciari ni meroreire mbia igitonyerera tondu na tariu waigua ati gwi kundu cukuru wahia ni hari kindu kiritonyerera no njukire gukwira atiriri thiini wa ritwa ria Jehova Ngai uria uturaga muoyo uria ukoragwo matu-ini Ngai uria waiguire Daudi akimuruta mutondo-ini na ndarekire atonyerere onawe ndekũreka utonyerere thiini wa ritwa ria Jesu in the name of Jesus na matũtigũtonyerera ithuĩ tũtiratonyerera na maũndũ nĩ maingĩ mũno ona thĩinĩ wa family kwĩ mũtumia ũrorete marriage yake ũguo akona ĩyo nĩ yairĩria nona harĩa ĩrĩ tĩri ũcio ndoro-inĩ ĩyo nĩ ũrĩa ũrũgamagia kĩndũ nĩ ũrĩa kĩndũ kĩgũaga gĩkanjĩrĩria kũmerio gĩkanjia gũtobokerera gĩkanjia kũmerio ona kwĩ mũndũ ũĩ ati haria relationship yake iri nĩma kuringana na uria guikaire aretereire uhiki gutire no hiki ndarona ndariri kwina gutonyerera tukire gukwira atiriri Ngai ni egutuma tiri ucio wetagwo clay ucio kindu kigwaga na gitiume we ndugutonyerera thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu ati ni ndeithurwo hari aria mathuire no urigwa atiriri hauma na tiri andu maumaku
tokona nĩo magũikĩtie tĩri yani rĩ no ũrigwo atĩrĩrĩ Daudi arari ũhoro wa tĩri tondũ gũgĩtonyerera rĩ one githĩ ti tĩri ona ũraciumwe handũ ta itomboya-inĩ handũ itomboya-inĩ kana rũĩ mũtondo-inĩ atĩ Jorodani itomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ rĩu nĩ ta mũndũ wĩ hau no handũ haha hangĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ hena andũ mamũthũire hena andũ mokire gwĩkĩra wĩira hena andũ maikarĩte hau arauga ona nĩ kare gĩatonyerere ona nĩ acoke gĩcagi tũratwĩtĩagĩra gũkũ ona nĩ abutwo nĩ ainũke atarĩ kĩndũ ndagĩteithĩka ona nĩ andipotwo aki ona ndarĩ maratathi me hau mathiũrũrũkĩirie he andũ maikarĩte handũ wĩra wao nĩ gũkenerera gũtonyerera wĩra wao nĩ ng'ombe yake nĩ ĩrakuire sawa nĩ wona acio nĩo igũrũ rĩharĩirie gũconorithia ma nĩguo tondũ the expectation the wicked people nĩguo andũ oru ndĩgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hallelujah kĩu nĩkĩo tũkire kũhunithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ to Daudi athaithire Ngai akĩmwĩra Mwathani nĩ ndutwo maĩ-inĩ maya mariku rĩu nginya nĩ athire maĩ-inĩ rĩu nginya rĩu nĩ atonyerere nĩ akinyire maĩ-inĩ he mũndũ thaa ici wĩ mũtondo-inĩ ũngĩ handũ harĩa andũ mamũthũire nĩguo ũngĩ maĩ-inĩ mariku ũngĩ rĩ aikarĩte handũ ahang'ĩte nĩkĩo arauga atangĩrwo tondũ mathĩna maitũ Karitei matihanaine kĩrĩa kĩragũthĩnia tikĩo kĩrathĩnia na tikĩo kĩrathĩnia ũyũ twĩroreire haha he mũndũ ũrathĩnio nĩ thirĩ nĩguo girĩtie thaa icio na ndaraire gwake tondũ kũrĩ andũ mamũrũmagĩrĩra makĩenda kũmenya kana nĩ arainũkire nĩgetha akinya mũciĩ oke atahwo kũrĩ mũndũ ũngĩ nake thĩna wake aratũthikĩrĩria gĩtanda-inĩ thibitarĩ mathĩna maya matihanaine maya nĩ maũndũ mana tofauti gũtangĩrwo nĩ kuga we ũragwa kuma kũndũ kũharũrũka kuma kũndũ na ndũraharũrũka ũtigare koguo no ũtangĩrirwo no warĩirwo kamatress wona wagwa at least ndũgatufe wagwa ndũgatũke tondũ gwĩ kũgũ ũngĩgũa manama watũke cienyũ Karitei witũ ndangĩra ũndute mũtondo-inĩ ndũgakĩreke ndonyerere nĩ ndeithũrwo harĩ arĩa mathũire aya magũthũire rĩ ũrateithũrwo harĩ o tondũ kwĩ maũndũ maragwĩkania wĩ gatagatĩ-inĩ kao na he ũndũ mareka ona magagũkorwo thaa ici ũratonyerera rĩ nĩo marateithie kũrehe ndoro atĩrĩrĩ tokorwo na nĩo marakũhinyĩrĩria nĩo mongereire ũritũ nĩgetha ũsink ũndũ ũtakoima nĩ kũrĩ mũndũ ũikagio kũndũ kwĩ mũndũ ũthondekagĩrwo gĩskando nĩ mũndũ ũmũthũire agathondekerwo gĩskando kũndũ wĩra-inĩ gũgatuĩka nĩ kũrĩ mbeca irorire na nĩma nĩ ũĩkaine nĩ ũhĩngĩcanaga na mbia nĩ ũĩkaine harĩa ũikaraga desk ĩrĩa ũikaraga nĩ ndiraga na mbeca makamenya ũyũ tũkũmũigĩrĩra gĩskando kĩna ũritũ atĩ harĩa egũsink ndakoimĩra nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ atĩ mũthuri waku arutaga wĩra nja wa kũu mũikara na nĩ ũĩ nama atĩ wona athondeka gĩskando gĩa kĩhiko gĩaku kĩu kĩhiko gĩgũ-sink to the bottom na gĩtigokĩra no uma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ o toguo Daudi akaire Ngai akĩmwĩra nĩ ndeithũrwo woi Ngai ndeithũra kũrĩ andũ arĩa mathũire Ngai arogũteithũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai aroingĩrĩra mbara ĩyo Ngai arokũhe ũhotani Ngai arokũrũĩrĩra mũrũĩrĩri wa Isiraeli arokuoerera aroerera mbara ĩyo ũrwaga kũharagana arogũtangĩra arogũthara mũtondo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake arogũteithũra kũrĩ arĩa magũthũire arĩa matendaga kũigua gĩthiĩ wega arĩa matendaga kũigua nĩ wahikire arĩa matendaga kũigua wĩ mũritũ arokũhitha arokũhenda ũkuenda na akũhithe maitho-inĩ ma andũ arĩa magũthũire reke makaiguaga nĩ ũrĩ mwana ũrathiĩ na magũrũ to nginya muonane aca Ngai no akũhithe Ngai no akũhe ndeo na angĩkorwo nĩ nda matendaga kuona wĩ nayo rĩ magakuona rĩu wĩ na mwana
wena mbica ya mwana nĩ mwana makonaga very true nĩ family makonaga ĩndĩku arĩa matendaga kũigua nĩ wahikire na to nginya moke ũhiki aca Ngai no akũhe kĩhiko ona matarĩ kuo makaiguaga nĩ wahikire ona ndũkoragwo Kenya wĩ Canada monage mbica cia honeymoon mwe Seychelles mwĩ kũrĩa Zanzibar thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen na tũkorwo tũkĩrũga ithano mbere ndaya kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega subukia 99.4 FM kameme kayo kamoinge kabisa riu mitambo ya kameme no iragithina mbere kigashagira na no twamukire wega muno Lauren Clear kuria guothe ungigikorwo nguririkanie tuwe muikari wa Naikuru riu no twamukire kugerera 99.3 na mundu wa Mombasa ni 97.6 Rodomo na kuria mwena wa Nanyuki 92.3 Eldoret ni 101.9 na Rodomo Narok ni 101.3 na kugo kumushi munene wa Nairobi ugatwamukira gegesho-ini cia 101.1 FM ino ni tafarire ya kwigagura kiroho jitagwo PK kama wa Karitei na tugo kuna ndungata ya Ngai Pastor Anwar Lawrence netha 11 cia rucini Haya! Ũtonyerere makinya othe kameme kayo kamoinge ndakũrekia othe kameme kayo kamoinge kameme
rwimbo rwega muno rwigwitwo ngoro yakwa rũinĩtwo nĩ Pastor Anwar Lawrence gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ thaa 11 rĩu na ndagĩka 5 ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho na twĩ gũkũ nĩgetha twĩgagũre kĩroho njugaga nĩ very important ona tũkĩrĩaga irio cia breakfast na cia gũthondeka mwĩrĩ tũgatigĩrĩra ona ithuĩ nĩ twathondeka mwĩrĩ wa mũndũ wa na thĩinĩ. Mũndũ wa na thĩinĩ nĩ abataraga kũrĩa. Yes. Na mũthikĩrĩria witũ anoti atĩrĩrĩ angĩkorwo weak na thĩinĩ. Yes. Actually it translateaga gũtuĩka weak rĩu thĩinĩ wa physical. Yes. Tondũ maũndũ mothe marĩa tuonaga maya tuonaga gũkũ nĩ kĩruru kĩa makĩroho. Okay. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakorwo atĩ ndaratake mũtũrĩre wake wa kĩroho serious nĩ arĩkora ena mathĩna maingĩ mũno tondũ man is a spirit. Yes. Housed in a body. In a body. We wĩ roho. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua. Yes. Nĩ tũtigagwo na kĩmwĩrĩ. No kĩmwĩrĩ kĩu ũngĩgĩta gĩtingĩaria. Aca. Tondũ roho nĩguo ũinũkaga. Mwĩrĩ ũgatigwo kwao. Very true. Koguo ithuĩ twĩ gũkũ na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa tarĩu ũngĩrora ũngĩkorwo mũkĩaria na mũndũ angĩkorwo mũndũ ũcio ndara concentrate ndũnindaga kwĩrwo atĩ mũndũ ũcio ndaragũthikĩrĩria kana mũtirĩ hamwe. Very true. Nĩ ũmenyaga roho waku na wake nĩ ũkoragwo ndũrapatana. Tina ngwatanĩro. Hatirĩ ngwatanĩro ya atĩ nĩ mũrakĩaria. Very true. Ona mũndũ angĩkorwo agũthũire kana akorwo ndakwendagĩra wega ndũbataraga mũndũ athiome akwĩre. Nĩ ũiguaga na thamiri yaku. You can discern. Niĩ kaĩng'ania tũtihotanaga network itũ nĩ ũraga na ndũngĩrigwo mũno na koguo nĩ wega mũthikĩrĩria witũ oyage maũndũ ma kĩroho na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire tondũ nĩmo makoragwo me kĩambĩrĩria kĩa maũndũ marĩa marĩcoka kũhanĩka gũkũ mwĩrĩ-inĩ. Kabisa na nĩkĩo njugaga wahota gũkorwo mũndũ atunguhĩte na nja nĩ mũnoru no mũndũ wa na thĩinĩ amocete AICU sooner or later mũndũ wa na thĩinĩ rĩu nĩ arĩremwo gũkua ũyũ wa nja. Sooner or later nĩ kũrĩgia macakaya. Nĩ kũrĩgia na tũmacaka nĩ kũrĩgia macakaya na kĩrĩro. Macakaya nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkua thĩinĩ wake. Very true. Na nĩ kĩa bata mũno na koguo we arĩtũraga mũtũrĩre ũtarĩ na balance. Nĩguo. Tondũ kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmenyera thĩinĩ ya kĩroho we ndarĩkorwo na communication na nĩ hathara nene mũno. Very true. Tũkĩra mũthikĩrĩria witũ nĩ kĩrathimo kĩnene gũkorwo nawe ũgĩtũthikĩrĩria hau. Twathoma Thaburi 69 ndĩrona andũ aingĩ mũno maroria. Twendaga gũikara tũgĩcokagĩra tondũ no gũkorwo mũndũ ta Jacinto wa Rũtere nĩ hĩndĩ okĩra. Rĩu no wega kũmũririkania twathoma ibuku rĩa Thaburi nĩ 69. Yes. Kuma harĩa verse 13 na nĩ ngwarĩtie ndeto nditũ mũno cia mweke. Yes. Na nĩ kũrĩ andũ ndĩrona makĩeko ciugo icio ngwarĩtie. Ngona mũndũ akiuga nĩ watũma hingũke mũno ndĩcirie indo iria nyendaga nyendaga nĩkĩ. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ meriragĩria kũina mũno no ti nĩgetha makumie Ngai. Aca. Meriragĩria kũina nĩgetha magĩe mĩeke ya gũthiaga magongona magatambũrwo mahane ciro wa GP. Wathiĩ igongona ũgakuĩrwo kĩbeti wathiĩ kũndũ kũina ũkagĩrwo nja nĩ Aca. Yani he mũndũ ũkenagio nĩ maũndũ macio mũno na rĩu nĩ oragia atĩrĩrĩ ngeturanĩra atĩa naya makuagĩrwo ibeti aya magĩragwo nja-rĩ tũkanyitanĩra ha. Rĩu ona kaba aine nĩ ndonire ngari ithatũ bora tu atĩ kũngĩrwo andũ arĩa mainaga marũgame mwena ũrĩa we no arũgame. Na njĩra mũthikĩrĩria witũ atĩrĩrĩ Ngai ndatuagĩra cira ciĩko cia mũndũ. Nĩguo. Ngai atuagĩra cira muoroto wa ciĩko ciaku. Motive muoroto na nĩkĩo thĩinĩ wa Bible ngũcira thĩinĩ wa Johana kana Mathayo atĩ kĩrĩa gĩtũmaga no nĩ Jakubu atĩ mũhoyaga no mũtiamũkagĩra ti tondũ mũtirahoya no nĩ tondũ mũrahoya na muoroto mũũru. Tondũ kĩrĩa ũrahoya niĩ ndĩrahoya Ngai andathime na ngari nĩgetha ona niĩ nyonie neighbor atĩrĩrĩ nĩkuo PK ũrahoya ngari nĩgetha wainuka gĩcagi ndithembe ĩno mamenye we ndwokire Nairobi gũte mahinda makamenya atĩ we nduhana jana icio watigire gĩcagi. How will they know? Muoroto waku nĩ mũũru. Muoroto waku nĩ ũrĩkũ? Ona gũkĩrĩ mũndũ ũkoragwo akĩhoya arahoya we Mwathani ndahoya ũnyambararie nĩgetha andũ arĩa ndatigire gĩcagi arĩa matatwendete maconoke mũno
icio nĩ itũmi Ngai atangĩrora. Ngai ndangĩrora itũmi ta icio tondũ itiramũrehithĩrio goci. Na rĩ korwo ũrauga atĩrĩrĩ Mwathani ndakũhoya ũnjoe na igũrũ ũnyambararie nĩgetha ona arĩa mathũire mamenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ makuũke atĩ Ngai nginya ona rĩu no ũraruta wĩra. Very true. Why do you want or why are you praying? Yes. Urahoya niki? Urahoya heo kiu urenda ri urakĩenda niki? Nĩ kũbatara ũrabatara kana nĩ kwenda? By the way nĩ ibataro kana no harĩa tu urenda. Hena want na need. Na ũndũ ũcio ũrabatara mũthikĩrĩrie wa kameme kayo ka mũingĩ nĩ ũndũ ũrenda nĩgetha ũgocithie Ngai. Oh my God. Kĩrathimo kĩu ũrarĩrĩra Ngai ũtukũ na mũthenya nĩguo akũrathime rĩ. Ũrenda kũrathimwo nĩguo ũgocithie Ngai kana ũrenda kũrathimwo nĩgetha wĩganithie we mwene? Ũrenda ngari yake? What is the purpose? What is the Ũrenda motive? ngari nĩgetha kuongerere mĩeke ya waganu? Tondũ nĩ ũrona ndũrahota kũnyitithania matũra matatũ mũthenya ũmwe wega. Nĩ ũrahĩngĩcwo nĩ bara gũthiĩ na matatũ. Ũrenda ngari nĩgetha ũhote kũgĩa na convenience. No ũhiũke Naivasha. No ũhiũke Naivasha, ũhiũke Naikuru na Nyahururu rĩmwe. One. Atĩ nĩ kiu nĩkĩo ũrabatara ngari atĩ ũrahoya Ngai akũhe mbeca na akũhe wĩra mwega atĩ nĩgetha ũhote rĩu hena airĩtu wonaga meho wĩkaga window shopping. Ũngĩenda gũtua nyeni na njĩra ya ũrĩa we ũgũkorwo rĩu wĩ igũrũ wĩ mbere. In fact maũndũ maya tũraria nĩ maũndũ maritũ na nĩ maũndũ tũgũbatara gwĩcũrania. Wĩyũrie atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩrenda kũhunjia nĩkĩ? Ndĩrenda kũgĩa ngari nĩkĩ? Ni tondũ biũ nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrabatara kũhikania rĩ. Bata wakwa na kĩhiko rĩ nĩkĩ? Very true. Ndĩrenda tu o kũgĩa mũtumia nyingĩre ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa marĩ atumia. Ndĩrenda tu o kũgĩa mũthuri nyingĩre ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa magĩire athuri. Ndĩrenda tu o kũgĩa kanitha nyingĩre ithabu-inĩ rĩa ahunjia arĩa mahingũrĩte kanitha. O list-inĩ tu. Ndĩrenda kũina nyingĩre list-inĩ. Ngwĩka atĩa? Ihinda rĩrĩ Daudi aragia ũhoro warĩ ũrĩa gwĩtĩkĩrĩka rĩ. Jehova ndĩrahoya hingo ya gwĩtĩkĩrĩka rĩ. Jehova mũthikĩrĩrie witũ arahoya hingo ya gwĩtĩkĩrĩka rĩ. Arahoya hingo ya gwĩtĩkĩrĩka nĩkĩ? Nĩgetha wĩke atĩa? Kwaga gũkorwo kwĩna maũndũ Ngai atakũhingĩirie, kwaga gũkorwo kwĩna maũndũ ũtarĩ ũramũkĩra, nĩ tondũ Ngai arora muoroto waku na maũndũ macio. In fact Ngai nĩ arona kũrathima neyo ngari ĩkũnina kĩhiko gĩaku, ũre kanitha, ona kwaga gũkorwo he mũndũ ũgũkua. Atĩrĩrĩ PK, Ngai rĩ erire Joshua ciugo cia goro mũno. Akĩmwĩra rora bũrũri ũyũ wa Kanani ũyũ mwaingĩra ũyũ kĩndũ itegwĩka ndikũmũnengera wothe mũthenya ũmwe o rĩmwe atĩ ũguo ndĩmũne wothe ndĩmũrekei. Aca ndĩmũneaga itũra gwa itũra. Ngai rĩ Ngai oĩ Karitei ũrĩa ũgakorwo mũthuri mũkũrũ mũno akũĩ rĩrĩa ũgakorwo rĩu thaa ici we dreams iria ũkoragwo nacio rĩ. Ngai already processete kĩndũ gĩothe thĩinĩ wa eternity yaku. Na Ngai thĩinĩ wa eternity yaku rĩ Ngai kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa ndeto ciaku. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ character yaku ũngĩbĩkĩra Ngai. Gũtirĩ ũndũ waku atoĩ. Hĩndĩ ĩno ya gwĩtĩkĩrĩka rĩ ona nĩoĩ nĩ kũrĩ andũ anahe hĩndĩ ĩyo ya gwĩtĩkĩrĩka makames magathũkia ona akerira. Ngai nĩeririre kũmba mũndũ. Kwĩ andũ Ngai anerira mweke ũcio wokire nĩkĩ wĩna mĩaka 20. Wokire nĩkĩ wĩna 30. Wona andũ angĩ makĩheo mĩeke mena 60. Nĩ Mwathani kũgeria gũcontrol. Arageria gũcontrol damage ya mweke. Tondũ opportunities nĩcio icenjagia mĩtũrĩre ya andũ. Na opportunities no icenjie for good or for evil. Rĩu rĩ ũtukũ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ nĩngwenda mũthikĩrĩria witũ ecũranie agĩthaitha Ngai tondũ ithuothe tũkoragwo mbere ya Ngai tũkĩhoya mweke ũyũ hingo ĩno Biblia ĩrauga ya gwĩtĩkĩrĩka. Thaburi 69 kamũhari ga 13 no atĩrĩrĩ niĩ nowe Jehova ndĩrahoya
hingo ya gwĩtĩkĩrĩka we Ngai tondũ wa ũrĩa ũtugi waku wĩ mũingĩ rĩ njokeria kũringana ona wĩhokeki wa ũhonokania waku. Very true. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo PK rĩ tũtanatangĩrwo rĩ tũtanarutwo mũtondo-inĩ rĩ tũtanakinya gũtharwo gũkũ kũrĩ andũ arĩa matũthũire rĩ na kũrutwo maĩ-inĩ mariku rĩ ta wĩyũria atĩrĩrĩ kwahoteka we mweke ũrĩa mwathani akũhete no ũgũtonyererie gwĩkora mũtondo-inĩ nĩma yes kwahoteka mweke no ũgũtwarĩrĩrie gwĩkora ũkĩenda gũtangĩrwo tondũ hang'ĩte kũndũ igũrũ yes nĩ ta handũ harũrũkĩtio handũ harũrũkĩte wacuha handũ gĩcuma-inĩ rĩu ũrathaithana ũtangĩrwo tondũ igwa rĩrĩa we ũrona nginya nĩ ũreona ũrĩa ũkũgwa ndũgũtigara kĩũria nĩ kĩmwe yes hihi rĩ kũrĩa kwa mũiyũro rĩ wahoteka we nĩwe ũthire gũthambĩra deep sea na ndũrĩ life saver we nĩwe wĩtwarĩrĩire wathiĩ kũndũ yes na kũringana na capacity yaku haungeweza kwenda pale ndũngĩhota gũswim kũu ndũngĩhota na rĩu rĩ hihi rĩ kwahoteka andũ aya maretwo thũ ciaku rĩ aya magũthũire ũrauga ũteithũrwo rĩ karĩ kũrũa mũrarũa nĩ kũronekana ũguo nĩkĩ mũragucanĩria no nginya nĩ mbara ĩho nĩkĩ kĩu mũragucanĩria rĩu tũrĩ anini rĩmwe tũkĩrũa rĩ nĩ wonaga rĩmwe nĩ mũka mwateithũranio ũgateithũrwo nĩ my brother ũrĩa mũnene gũteithũrwo rĩ yes nĩ kuga atĩrĩrĩ hena chaos yes we ũrenda ũtharwo tondũ hihi andũ arĩa marenda gũkũgera ngero kana hihi andũ arĩa marenda gũkũhihinya gũgũtindĩka kĩũndũ no we nĩ wĩkorire hau gatagatĩ-inĩ kao hĩndĩ ĩmwe rĩ gũkira rĩ kana kwaga gũcogera ngũĩ na mbara rĩ kana kwaga gũcokeria mũndũ wa kũruma rĩ ta rĩu mĩtandao-inĩ ĩno tũkoragwo rĩ tũgĩteithia andũ na tũgĩka maũndũ maingĩ rĩ nĩ ũkoraga mũndũ wa kwĩra kĩũndũ na ũkamenya ũyũ nĩ mũndũ ũthũire na gatagatĩ-inĩ gaka hatingĩaga ũngĩ koguo niĩ tondũ niĩ ndirĩ na hinya wa gũgucania na andũ aya reke ndĩkirĩre ũkauga mwathani wakwa ngũkirwo ũguo ũgatuĩka kĩama ũguo ũgekirĩra ũkera mwathani atĩrĩrĩ niĩ ndikũhota kũrũa mbara ĩno na tondũ ndambĩrĩria gwĩtarĩria haha kwĩ andũ mekũnyita ũrĩa ndoiga na angĩ manyite ũrĩa itanoiga rĩ reke ndigane na mbara kũrĩ andũ manekora mbara-inĩ cia gwĩtonyia nĩ mũndũ wathire akĩhagĩka magego-inĩ ma mũrũthika mũrũthi naguo rĩ na ũkĩrĩaga nyama rĩ nĩ ũgũgũtigia ndũngĩgũtigia and so ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria nĩma o toguo Bibilia yauga Daudi akaĩra Ngai nĩ etĩkire na agĩũka kũmũthara ndũgũtonyerera but examine yourself wĩthime we wĩyũrie atĩrĩrĩ kĩndũ gĩtonyereraga nĩ kũritũha nĩkĩ kĩu kĩratũma we ũkorwo wĩ mũritũ nĩkĩ kĩratũma ũtonyerere nĩkĩ kĩratũma ũkorwo atĩ ona hau ũkĩrĩ ndũngĩkĩrera basi no ũrikire tugaga atĩrĩrĩ meri rĩ ĩkuaga indo iria nditũ mũno kuma thĩ cia kũraya mũno na yũmbĩtwo kũrera igũrũ rĩa maĩ ndĩũmbĩtwo kũrika meri ti thamaki tondũ nĩ ship it's a vessel ya gũkua indo na koguo ĩngĩrika rĩ indo iria ĩrakua itingĩkinya we nawe rĩ wĩmenyagĩrĩre mũno tũmaũndũ tũrĩa tũngĩtũma mũtũrĩre waku ũgĩe tũrima ũtonyie maĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgatonyia maĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũkoragwo nĩ iria na wagĩrĩirwo gũtũra ũrerete wĩ igũrũ nĩgetha ũkinye kũrĩa Ngai agũtwaraga hĩndĩ ĩrĩa ũgetĩkĩria karima kaigana ũũ maĩ manjie kũingĩra maĩ maingĩra meri-inĩ matigaga kũmĩteithia gũkinyia mũrigo magatũma ĩrike makũmĩnina ĩkaga gũkinya. Oh my goodness. Kwaga gũkorwo hihi wanahingũra gacira kana ũkĩhingũra gatirisha kana ũkĩhingũra kamwanya maĩ makĩingĩra meri-inĩ yaku
ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ Ngai agũteithie ndũgatuĩke wa gũtonyerera ndũgũtonyerera mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ Ngai ũkũĩ Ngai ũragwĩciria o torĩa ngugĩte hau kabere nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Petero arorire Jesu akĩgera maĩ-inĩ onake akĩrirĩria hau nĩho aririkanire nĩ mũndũ akĩanjia gũtonyerera Jesu agĩkĩmwĩra kĩrĩrĩra Mwathani agĩkĩmwĩra nani Mwathani woi nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ niĩ ndenda kuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ tusizame kabisa Yesu ciotagwo mũtungatĩri Tumaini a very good friend of mine pastor kũrĩa mwena wa Ngai na arauga ni sizame Yesu tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno magũtũtonyereria thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na rĩmwe nĩ wĩkoraga nĩ wetonyereria kana watonyererio nĩ manĩthũ kana watonyererio nĩ andũ no ma nĩ atĩ thĩinĩ wa mũtondo-inĩ ũcio wothe ũngĩkorwo ũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko nĩ kũrĩ na Ngai ũngĩhota gũkũruta mũtondo-inĩ ũcio na akũrute thĩinĩ wa mũiyũro ũcio nĩgetha ndũgathererio rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrauga atĩrĩrĩ tũkĩhoyaga Ngai thĩinĩ wa maũndũ mothe na atũhe mweke ũngĩ no wega na hĩndĩ ĩyo wĩ ndoro-inĩ tondũ rĩmwe andũ nĩ makoragwo me ndoro-inĩ na magĩthiĩ gũtonyerera na ũgakorwo akĩhe Ngai irĩko nyingĩ mũno no hĩndĩ ĩrĩa arutwo thĩinĩ wa mũtondo ũcio karũgano kau gagathirĩra hau rĩu rĩ he hĩndĩ ĩngĩ bado na kũu mbere Daudi augaga etereire Jehova o akirĩrĩirie nake agĩkĩmwĩhũgũrĩra akĩmwerekera agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩake na kiugo kiugaga agĩkĩmũruta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩa mũro o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ he hĩndĩ mũndũ ekoraga mũtoro-inĩ na ndĩrarĩ intention yaku ya gũtonyerera no nĩ wekora na torĩa Daudi augire thĩinĩ wa Psalms 40 nĩ etereire Jehova o akirĩrĩirie no ona tondũ akirĩrĩirie ndakirire ũngĩmenya nĩ ũtonyereire Karitei ũmenye thaa ici nĩ ũtonyereire kĩhiko gĩaku ti itherũ harĩa kĩrĩ we ndũrĩ na mwĩhoko nakĩo atĩ nĩ gĩgũcoka biacara ĩyo hau ũrĩ kũringana na arias iria wĩ nacio cia landlord cia mĩrigo thirĩ ũrateng'erio na gũkũ nĩ bengi ngari nĩ wendirie mbia itiraigana kũringana na maũndũ marĩa makũrigicĩirie we werora kũrĩa ũrĩ wamenya wĩ mũtondo-inĩ solution nĩ ĩmwe tu gũkaĩra Jehova na kũmweterera o ũkirĩrĩirie tondũ nĩ ũrabatara ũkae aigue mũkayo aigue ndũrĩ handũ hega ndũĩ thĩna witũ nĩ gwĩtua ngwana ũrenda rĩrĩ ũrenda fake it till you make it reke ngwĩre mũtũrĩre wona wakinya handũ ũmenye niĩ harĩa ndĩ meri yakwa nĩ yaingĩririe maĩ na rĩu niĩ nĩ ndikĩte already nimezama nĩ ũkaĩre Ngai na ũkĩmũkayagĩra you be patient with your situation ti wambĩrĩrie gũkaĩra Ngai na wambĩrĩrie gũkaĩra andũ at the same time nĩ ũgũ confuse wĩ kwĩ Ngai na rĩrĩa ingĩ ũkona ta araikara mũno ũgateng'era kwĩ mũndũ mũgo wone kana nĩgũteithia kuma mũtondo-inĩ ũcio nĩguo ũgateng'era kwĩ mũndũ wanyu mũnene trust in God alone let me tell you Ngai rĩ rĩrĩa agatua gũka rĩ akahũthĩra o andũ nĩguo no rĩu rĩ version yaku na yake itihanaine tondũ we rĩ we wĩthuragĩra mũndũ na maitho kũringana na ũrĩa ũramuona ũkona niĩ kũringana na ũrĩa nyonaga Ann Lawrence ngari ĩrĩa atwarithagia wĩra ũrĩa arutaga ũcio ndangĩnjagĩra 200,000 ũcio no areke kwerinda hũ ũcio ndangĩreka ndahũ ũgathiĩ wĩyũmĩtie ũgathiĩ ũkamũtarĩria mathĩna maku ũkainũka wĩ disappointed mũno akwĩrĩte hihi ndekũhota kana agakũhe kĩrĩko na akaga gũkĩhingia tondũ ũcio nĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ no tũraria ũhoro wa gweterera Ngai ũrĩa ũngĩhũthĩra o mũndũ o ũngĩ but choice yake in his timing tondũ rĩmwe rĩ Mwathani nĩ arekaga tũtonyerere atarĩ na intention njũru ena mũbango atĩrĩrĩ atĩ akĩkũruta tondũ nĩ okaga kũruta mũndũ mũtondo-inĩ PK akũruta
ukauga gaciugo ici Daudi augire gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie ti gweterera ndetereire my brother koragwo US aca ti gweterera ndetereire ati mutumia wakwa to nĩ arĩ wĩra mwega aca ti gweterera ndetereire so and so tondũ nĩ mũrata wakwa ndeithie gweterera nĩ harĩ handũ hakinyaga Ngai agatigĩrĩra ati gũtirĩ mũndũ ũngĩ wetereire tiga we ati andũ arĩa othe we wĩciragia mangĩgũteithia nĩ wa ma exhaust uri wakomba nginya ũkagungu reke ngwĩre tarĩu haha ũguo rĩ andũ aya tũrũgano twitũ mangĩtũigua nĩ kũmaka mũno mũndũ angĩmaka mũno atĩ wanakomba ũgakomba nduka ĩno ũgakomba ĩno ĩngĩ marigainie nginya ona ũkarigagwo ũriumagĩra ha ũgĩthiĩ ũkiumagara na ti wĩra ũrathiĩ ũkũhacũi wathiĩ na kugu kana wathiĩ ũgũtinda mũthenya ũtukĩ o ũrĩa Ngai arĩka wĩna kũu bara ũkehe hinya na mũsemo wa Gĩkũyũ atĩ kagũrũ keime na kemũhu itingĩhanaine ũgakiuga kabanyumagare we wona ndaumagara-rĩ Ngai no andiri na ndĩ na gũkũ bara gũkĩra ndĩ nyũmba ma nĩguo Ngai no andeithĩrie na gũkũ bara njamani na mũndũ aninge kĩa merĩ at least ngĩcoka ndigũcoka ũrĩa ngũhanaga ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tondũ mathaa maitũ ndĩrona ta magĩteng'erire nĩguo atĩ ithuĩ nĩgetha ũkagĩa na wa kuga-rĩ nĩguo Ngai no areke kũgĩe na gĩ-season wa rika kũgĩe na gĩ-season watonyerera nĩguo but the intention ti gũkũnina aca nĩ gũtũma atĩrĩrĩ gũkagĩa na mũthenya ũkarũgama ũmĩrĩrie mũthikĩrĩria tũyũ ũratũthikĩrĩria nĩguo tondũ nĩ harĩ hĩndĩ mũndũ ageragĩra kĩhinda nginya akamena Ngai akona Ngai ta atarĩ tha Ngai ta atateithanagia kwanja hĩndĩ ĩyo ũkarora Ngai wona ũrĩa arekĩra kandenge na nĩguo kande ũyĩ ngoro njũru ĩkũringana nawe Kaĩ Ngai aroraga atĩa ti mũndũ ndangĩgũteithĩrio na ciringi na nĩguo arathimirwo mũndũ aracenjania ngari ta ũrĩa njenjanagia nguo na wewe intercessor na niĩ mwathani ndũraga nyũmba-inĩ yaku ndĩhingĩte kũrĩa na kũnyua woi Ngai wa igũrũ tareke ngoe karũgano kanini he athuri erĩ ũmwe rĩ arĩ technocrat andũ aya makorwo me experts nĩ mũndũ wa IT KK na nĩ akĩrĩ mũthomu nĩ athoma technology na kĩ no ũngĩ rĩ arĩ mũthuri watũrĩte mwarimũ akaritaya erĩ rĩ o mũndũ arĩ na kamũgũnda ga kũhanda mĩtĩ mahandĩte the same crop mahandĩte mĩtĩ ũyũ rĩ technocrat rĩ ahandire mĩtĩ na gĩthomo akĩhanda mĩtĩ agĩtigĩrĩra mĩtĩ ĩyo maĩ nĩ maita merĩ mũthenya kĩroko tene na hwaĩ-inĩ riũa rĩgĩthũa akĩmĩhanda ũrĩa tũhandaga 30 by 15 30 by 60 thumu na ratio ya gũtukania na ratio ya gũtukania thumu na tĩri na gũitĩrĩria maĩ mĩtĩ ĩkĩhandwo mĩtĩ ya mwarimũ rĩ yonaga maĩ rĩmwe na rĩmwe no nĩ mĩhande kwaura rĩmwe no ĩrakũra ta ũrĩa twakũririo na ithuĩ tũtiarĩaga irio atĩ balanced aca ati ti balance diet ya tũrerire atĩ ũguo ti gwĩkĩra nguo njega ti iratũ njega ti gũthiĩ mall atĩ moro na nĩ kana kambi nĩ kũroka na ime cukuru ũgĩtemagwo nĩ mbarũ cinĩ tareke ngwĩre mũthenya ũmwe rĩ mĩtĩ ĩno yothe rĩ ĩkĩgimara no o hĩndĩ ĩyo ĩgimarĩte rĩ kũgĩũka rũhuho rũrĩa rwĩtagwo storm yoka rĩ rũhuho no ngarũkĩrĩ mũhaka o ta ũrĩa mbura ĩtakorwo mũhaka rĩ ona rũhuho rwoka rũgũka mĩgũnda yothe na rũgĩgĩ storm mĩgũnda rwokire rĩu rũmunyĩte mĩtĩ ya kũrĩa gwa technocrat na mĩtĩ ĩkĩmunyũka mĩtĩ yarĩkia kũmunyũka rĩ ya mũthee rĩ mwarimũ anĩwe rĩu nĩ guka nĩ ta Wandaro rĩu Wandaro arĩ mwarimũ wakwa rĩu nona rĩu mũndũ ta Wandaro na rĩu mũndũ wĩna tũmĩaka tũu mĩaka-inĩ ĩyo rĩu ya mĩaka ĩyo ya thuri mũthuri rĩu ta tuge mũthuri ta wa Kenya athuri rĩu acio a mĩaka ĩyo rĩu rĩ marĩkia mĩtĩ ĩno yarĩkia kũmunywo nĩ rũhuho rĩ ya mũthee rĩ ĩgĩtigwo ĩrũgamĩte
Kandari tondu ona ndigugikara gicagi irarima i tauni ri ikiinuka igikorwo uria kurahanire one ikora miti kou na ni mihohu kou thi no mwena uria kwina shamba ya muthe na miti yake iri oho ndiri na riri muingi teno mimunyoku one no iri okuo mugunda ona ngwiciria ndia pakire ngari muciathire hitukite kwa muthe igithie igikora muthe kimuria atiriri ta ndariria kiria kiratumire yes mugunda wakwa na waku ni umwe ukagayania miti muthemba waku na wakwa ni umwe no nie yakwa ri niyo ya munyo ni ruhuho yaku ri ti memunyoku uria muthe mwarimu erire mwanake amwirire atiriri miti yakwa ri yes ndirameheaga mai rimwe na rimwe one yaku uramiheaga mai hindi ciothe one uguo ni kuga nie miti yakwa ri ndamiheire ihinda ya miri yayo kwiyethera mai tondu gwakwa ni kuroma ikaga mai koguo miri ni yatambire igithie thi ikigeria gwetha mai na kuria rungu nigetha yethe mai ri miri yatamba ndiacokaga gucoka ati ikuhihe uguo ni kuga yatamba ni once and for all koguo miti yakwa irari na stability no rikiru munene miri-ini gukira ururu wa na iguru niguo yes ndirenda kuga atia hindi imwe ri Ngai ni atuimaga mai niguo mahingo ciothe agatuhe rimwe na rimwe no ti nigetha aturage aca nigetha hindi imwe tondu guku tuikaraga nigugoka muiyuro uyu tuthomire haha nigugoka mai maya marerwo ni Daudi haha mai ni maya mariku hindi ria magoka muti uria wina miri noguo getiri noguo karugama ni ukoraga atiriri ni kuri etikia na honoki makoragwo ati o faith yao hindi ciothe homa pastor niombe gukigia gathina kanini hoera mwitiki ucio ri ndari miri acha koguo hindi iria kihukanio giguka na macio no mandiko niguo akamunjwo kuria agaikio kundu niguo no Ngai tu gatuma acoka ni ma no miti ino ikoragwo na ihinda ria gwetha Ngai ikoragwo na ihinda ria kuharurukia miri ikoragwo na ihinda ria kumirwo kwindi kuroma ni menyaga ati ni Ngai ututeithagia mai magoka very true ni Ngai ututeithagia ona miri ya itu yatamba yathie kuraya ona tungikinya kundu twage uigu yes Ngai no agatuhe mai na miri itu yes ti miri ingi munyoka acha na ibataro ria ati ndire school fees yes ti kuhingirwo nyumba kungituma uge ona nie ndikenda maundu ma Ngai ucio ona Ngai ti Ngai Ngai riu ona ti Ngai Ngai riu ona ndikwenda maundu macio ma kihonoko ti uhoro wa gutuika ati ni wagairio muthenya umwe ungituma utuike ati riu we ni wate faith yaku thiini wa Ngai ni ma no nginya miri ingire thiini wa mwathani miri ingire nigetha ugakinya handu ati ona kungiuka huhukanio cia muthemba uriku we ugukorwo wi murugamu wikindirite Shadrach na Meshach na Abednego mari na gitumi kiiganu gia kumakio ni huhukanio ria yarehetwo ni muthamaki makirwo ni meguikio mwaki-ini no ni maugire ona Ngai witu angiaga gutuhonokia haha ithu tutirainamirira Ngai ingi na nĩ wega gukorwo na witikio riu hau ni mundu rona ni mundu ugite na miri ni mundu ukinyite handu agakorwo na miri na akamenya ati Ngai wika no uyo ngimurugamia ona we rucini rwa muthe tiga gwitikira tu ati o muthenya kuheagwo mai o muthenya by the way Ngai kire giatumire o ciana cia Israeli amagerie barabara ya kuraihu na acoke amaime mai weru-ini na amaime irio na nyama ni tondu ti ati ni kumathura kana kumamena no ni tondu ni amenyaga mbere yao ni kuri na mbara ni kuri na thu ni kuri na wira makaruta urabatara andu omiriru hindi iria Shadrach na Meshach na Abednego maikirio mwaki-ini ndona mutungatiri Sir James wa kuria priesthood mitambo-ini ni muthuri wa kanitha uyu mena Njoroge James hindi iria maikirio mwaki-ini he statement maugire na niyo ngwenda muthikiriria witu anyite muno wega yes nigetha o uria tukumwirite ndegutonyerera nima
no ona ũngĩtonyerera Yes. Ngai ndacenjetie gwĩtwo Ngai. Ngai ndatigĩte gũtuĩka mũthamaki ũrĩa arĩ. Tondũ maugire atĩrĩrĩ mũthamaki ũrotũra no tũike mwaki-inĩ we wenda nĩ sawa na ona wongerera ngũ ũtũike kana ũtũrute tũhĩe kana twage kũhĩa ithuĩ tũtigũcenjia tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbari manĩguo rĩu ũguo nĩ kuuga atĩa niĩ rĩ either I sing or I don't sing kana nĩ ngũtonyerera kana ndigũtonyerera Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ithenya rĩake rĩtingĩgaywo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ngai nĩ Ngai thĩinĩ wa Thaburi 40 na thĩinĩ wa Thaburi 69 ciothe rĩ Ngai nĩ Ngai tondũ this is the same David ũrĩa ũrauga atĩ etereire Ngai akirĩrĩirie nake akĩmũruta irima rĩa mũũro na mũtondo-inĩ yani areterera kũndũ kũigũ nahorerete oĩ na mwĩhoko atĩ Ngai no arĩũka. Na nawe no gũkorwo wĩ mũtondo-inĩ ũrarigwo rĩu acio nĩkĩ marauga nĩ maramenya marĩa ndĩragerera nĩ maramenya atĩ auctioneer mararoka haha nĩ maramenya nginya ngari ndĩrahithirie kũndũ ndĩgoke gũtahwo nĩ maramenya ndĩ mũingata thibitarĩ nĩ maramenya mũthuri wakwa ena thikũ 4 atarĩ akinyanga gũkũ nĩ maramenya ona ciana ciakwa ndiũĩ ikũrĩa kĩ ona ndĩrathikĩrĩria radio kwa neighbor. Imagine ona no gũkorwo ũraire gĩtĩ-inĩ kwa your brother hau gĩtĩ-inĩ nĩ ciana iragũkĩria gĩthiĩ thukuru atĩrĩrĩ ona no ũkorwo atĩrĩrĩ wathi gwetha kĩbarũa rĩu nĩ ũkĩrire tene nĩ nduthi mwahĩtũkana nayo waigua ndũmĩrĩri ĩno waigua andũ mararia waigua ta andũ atũme tũkwĩre tũrĩ atũme nĩgetha tũkwĩre atĩrĩrĩ atĩ onakorwo ihinda rĩrĩ rĩhana nduma ona angĩkorwo rĩhana mũiyũro ona angĩkorwo rĩhana mũtondo ona angĩkorwo rĩhana handũ ũrenda kũhatũrwo Ngai no Ngai na ena ũhoti wothe wa gwĩka maũndũ marĩa mothe akwĩrĩire. Ririkana tugire atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ihinda rĩagĩrĩru manĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ atũmaga maũndũ mothe mathakare ihinda rĩamo rĩakinya. Gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ tigarĩtie ndagĩka 20 19 actually ciĩhande thinacara na tũgĩcokereria na ndungata ya Ngai Pastor Anwar Lawrence tũgũkorwo tũkĩhoya na gacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa we ũtwandĩkĩire mũndũ tanyaga wa Donna Xavier Shohe wa Magi our mom wa Power Banana. Wow, thank you so much, a very wonderful mama. She's a wonderful marriage counselor. Yes, nĩ atũteithagia muno na gũtũnyitĩrĩra na gũtũmĩrĩria. Ngai akũrathime wa pa witũ. Amen. Shirova na Ivas kubwa kana ngenia na Pastor Nance Waroi. Wow, Pastor Nance Waroi wa kũrĩa Utawala. Mwena wa Utawala. Arogeithĩka. Arathimwo muno. Arathimwo. Na hekanda twatũraga nayo ĩtagwo Lawrence. Lawrence ni one of directors na producers. Na arakĩnjĩra bro nakusikia. Wow, abarikiwe sana. Ana matetĩkagia rĩu bakauga nĩ ũrahunjia ũguo we. Wamenya atĩ it is a product of mercy. Yes. Ithuĩ nĩ tha cia Ngai tũmĩte tũkorwo twĩ haha. Ngai arogocwo. Ndirikanaga hĩndĩ maumaga na Kamau akamũresh kũndũ mwarutaga wĩra na kũu rũgongo. Na kũndũ kũngĩ we. Mũgoka magũrũ mũgakĩngora taũni atĩ rĩu nĩ mũtongu. We rĩu nĩwe mũtongu arabu tũgũrĩre cai tũgayane. Ngabũgũrĩre cai wa kĩbaũ kana bote. Kwanza he andũ twanyua cai na haha ũguo na cai ũcio twanyuaga twĩ niĩ producer wa Njanjo wĩtagwo Nũngari. Masi. Na mũndũ gwĩtwo barothi wa thayũ na rĩu niĩ rĩu tũrĩana ũguo na Kamau rĩ cai ũcio ndũngĩakĩririe igana ũngĩakĩririe igana nĩ ta mbara tondũ rĩu igana rĩakĩra nũ ũkũrĩha igana. Na nĩ ndirikanaga he mũthenya ũmwe twaroranire tũgayanĩte cai gĩkombe kĩmwe tũrĩana o mũndũ akunde twikai o mũndũ akinye kũrĩa ikaraga tondũ twakinyaga taũni rĩu tũkoranwo tũkonana rũciũ gũtirĩ mũndũ ũrenda nginya kũmenyaga kũrĩa ikaraga nona tũrĩ ũmũthĩ ithuĩ twĩ maumĩrĩra matha mũndũ akĩigua akamenya Ngai nĩoyanaga kũrĩ ona ithuĩ mũthenya hĩndĩ twatonyereire ũgatonyerera biũ no kaigua gũtirĩ nginya kamũgambo kararia atĩ gagũka gũkũhonokia wĩ gatagatĩ-inĩ ka ocean wĩ gatagatĩ-inĩ ka thauti ĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ ũthiaga gwĩka ndũtigane na maũndũ macio kũndũ ũrathiĩ na ndũrahota nginya kwĩgũrĩra irio werĩ ndũngĩhota kũrĩa ona tiga ranji breakfast ndũkũrĩte nĩkĩ ũreka wĩ waki ndũcoke gĩcagi ndũtigire Nairobi ndũthiĩ ũkarĩme ndũthiĩ ũkombereka mũgũnda na mũico wa mwaka nĩ ũkagetha
niki ureka tutiamenyaga Ngai ni gututhondeka aratuthondeka manegu ati down the line now about 10 years yes itwe ne ithwaya thutha wa miaka 10 riwe mundu tha ici uhitete iria itagwo rock bottom yes araigua atiriri araigua nie ndire mundu nyendete yes andu aria manyendete riria ndahotaga gutwarana out riria ndahotaga kuguranira nyama hindi ria ungianjitirie ngiri ngune andu acio riu ndimonaga yes ni tondu othe ni mandirikite na gutire mundu uhuragira thimu he mundu urarora thimu yake ndagika ino akaona thimu yake ta ithuku my brother thimu ti ithuku no haria riri yes riu urikite biu ona matirakuririkana matingikuririkana asa no ni guthondekwo urathondekwo gie meri na Ngai athondeka mundu eika mundu ndathondekagwo ati Ngai ndoka kumutukania hau uguo ate amuthondekanirie inyuothe purpose yaku atakireo yakwa ndureke utwaro college Ngai ndatwara andu college ati cukuru akamwikira kirathi inyuothe o mundu atwaragwo giake eika tondu mubango wake na purpose yake ni tofauti nima koguo wetiga ku expect ati hindi uragerera mathina ati ithuothe tugerere atiriri mbiraru ri cia rĩera-inĩ na cia maĩ-inĩ rĩ ciothe no mbiraru no training ti ĩmwe itihana tondu uyu wa iguru ri ararutwo kugwa na parachute wa maĩ-inĩ ararutwo guswim wa njikavu wa thenyumu ri ararutwo guthoitha na kuingira nyeki-inĩ na mahinga-inĩ na kwĩoha mahuti maneguo ithuothe twĩ jeshi but o mundu ena purpose yake kabisa itigarĩtie ndagĩka 15 gũkũ nĩguo kamembe kau ka mũingĩ. Thank you so very much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, tũkĩinĩkĩrĩria kiumia mũthenya ũyũ wa Friday. Nĩ tũrĩ na maũndũ manene na maingĩ marĩa Ngai atwĩkĩire, na kĩrĩa kĩngenagia o rũcinĩ nĩ atĩ Ngai nĩ atũheaga assurance. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũheo assurance nĩ Mwathani, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta Ngai gũkũhe hakikisho ati nĩngũkũhonokia, I will save you, nĩngũkũruta mũtondo-inĩ ũcio. Macio ũragerera ũritũ ũcio ũngĩkorwo wĩ naguo, macio maratũma wone ta Ngai agũtirikĩte na akariganĩrwo nĩwe. Tiwe wa mbere na tiwe wa mũico, kũrĩ ona andũ marĩ mũtondo-inĩ ta Daudi, na nĩkĩo arauga ona niĩ ndakaire Jehova, netereire Jehova akirĩrĩirie, na Ngai agĩũka akĩmũririkana. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩhoya na mũthikĩrĩria, no mbere ndaya twambe tũkĩrũge mwena ũyũ ũngĩ. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Oljororo 99.4 FM Kameme kayo kamoinge simply the best. Maodo marekaga ni mako
mũtugi maũndũ marĩa ekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩa ekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩa ekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ kabisa rwimbo ruga muno rwa mundu gwitwo Joyce Wagu mutambo-ini wa kameme kau ka mwingiro gitukinyiria wega thaa 11 na dakika 50. Thank you so very much ni tondu wa gukorwo tirithanĩtie hamwe na ithuĩ na andu ningi muno maraturorera kuria thiini wa Facebook Pastor Ann. Yes. Na Ngai witu ni mwehokeku tondu muthenya umwe ngieritwo ati ni ugatungata. Wĩrwo ati muthenya umwe ni ndarathairwo ni ndungata imwe ya Ngai ikijira ni ugakorwo mundu munene wa Ngai. Ndio ndaturaga tuthimu haria River Road hau mwangoraga mwena kamureci ngoria mwathani wewe ugireka tuika ndungata nene yaku ucio o niguo tungata. Okay, koguo o niguo thondeka mundu hakuhi umurage. Haha no riu tukinyanĩtie nawe mwathani ati riu niho uthondekeire. Wina niguo thondeka urathondeka kana ni kunina. Yani what is your intention? Yes. Kai urenda kunjika atia? Nama. Ngai witu ni muhokeku mundu gwitwo Mwangi Pinches kuria thiini wa Facebook arauga more blessings to Karitei and Pastor Ann listening ndiramuthikiriria loud and clear kuma kuria Nyeri County muno gwitagwo Mwanda na Githaiga Gacau akauga amen na mundu gwitwo Robert Hayatola mundu gwitwo Lucille Njoki twina Winnie Njuguna Shirwa Uhuru Market Elizabeth Wanja onake kuria Marurui na kairitu ka Jesu. Riu ri he mundu ngi wiha witagwo Mwangi Kafrora kuma Mombatha aranjire mitambo-ini ngotho wathiururuka ri anjui matuku maria niona matuku ma process ni process riu nyungu ikihiurio ndumenya iri tuika ndo menyaga ndamenya ungirora ri no wage kuona hihi gituika veso njega ya mahua very true na mundu gwitwo ngotho wathiururuka ni aragituthikiriria na ni arathimwo muno amen mundu gwitwo James James Jehia ni murata wakwa na ni mushirika wa kuria Jesus Wina Ministry amen na ni arakindirikania kuhe pole family ya Peter Kirago wa kambuni itago Faceline Company na ni aluzite mutumia wake na akuhurukio muthi kuria Lang'ata tukihe family yothe yake pole udumwe na kanitha wa Jesus Wina Ministry mabiririo ni Bishop Edward Mwai tondu ni umwe wa leaders ake udumwe na Apostle Kiongo na Agnes uria niwe mutumia wa Apostle Tita Agnes niguo tumwitaga na tukiuge poleni sana riu ri very true tugithi kurikia ri ndona tuna ndagika ici igiritu uhoe hoe turikiei uhoe nigetha tukorwo tukiuga uhoro thengio mathaa matengeraga within a minute tukorwo tuhoete kabisa ndirikania andu kuria Facebook mani follow Ann Lawrence YouTube ni Ann Lawrence platform TikTok ni Ann Lawrence Love One na mweri 12 wa Dithemba cemani haria Kasarani Gerugoria Foundation that is awesome karibuni sana no tuhoe reke tuhoe David wa matuine ni twakwenyihiria muno rucini rwa muthenya wa umuthi we watwaririe maundu manene watwira ati Ngai witu ni woyanaga ringi na ona ndũkũreka tutonyerere kiugo giaku ni kiama na ithe witu wa matuine ugikiriire gukira ritwa riaku twakihoya ithe witu mwega twina Karitei tu witikio-ini umwe hamwe na muthikiriria witu ati ni ugukirumirira na ukihingie wigocithie mwathani rucini rwa muthenya wa umuthi tuhe weekend ya kirathimo na thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen and amen amen thank you muno ntondu wa guka na guka gukinyitirira kibrasiri
Kibrasi riri onake no tugukihe pole Karango wa Muraya kuria kiria-ini athire mathiko ma riri ma bishop archbishop wao na ni muthuri mutiiku muno wa kanitha witagwo Church of the Prophets na agukihurukagio muthenya wa umuthi kana arahurukio muthenya wa umuthi na Karango ni akoretwo na wiki na maundu maritu muno ira rari na mathiko makana gitagwo Baby Alvin na wira-ini ucio wa kuhutia miturire ya andu niguo turaruta kuria Facebook na koguo tukire muthikiriria witu aturumirire na agitu support Ngai witu ni muhokeku. Thank you so very much ntocokia ngatho ni na ni muthikiriria wa Kameme ngwire asante sana gukorwo nyitanire hamwe na ithuĩ kuma thaa 10 Igiakugeithia mami ani ndi arokira na muthuri wakwa by the way I'm not single I'm very married ciana ciakwa Karen, Valentine, Kate na Blessing. Orume na baba wao Lawrence. Magithike muno rucini rwa umuthi. Ni muthuri wakwa nyendete na ni ahea support niwe unjitikiririe guka. Arorathimo na maito nyina wa Shiko kana Lucy Mobi ekuria kagotha mena sister yake shabiki ya wa Kameme muno itagwo Ida wa Ngui. Ngai amarathime na arathime itura ritu ria kagotha. Very true. God bless. Thank you so very much. Ucitagwo Pastor Anwa Lawrence niwe wakorwo kigayana na ithuĩ kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi na angikorwo hino wokira ucereirwo na no wende gukigwa mahunjio maya no utengere kuria Kameme FM official video hau no ukorwo kinyitanira hamwe na ithuĩ ithaa riria ungigikorwo wiho riu nie na Karanja wa digital tukorwo tukiumagara nigetha gitigi kinjeherere muthuri hete gitio muno gwitwo Gatonyo wa Mbugua na ndungata ya Ngai Pastor Ben kana muthe Kiengei nigetha matutindike na matuterebe thiini wa tafarira ya Arahuka. Thank you so very much. Ngai akurathime. David Papao musaguli mwene ucio ni mubaruhia wo Gikuyu. Asante sana. Ngai aromurathima na Dafaru. Ngai akwambararie muno wi kuria mwena wa Njoro na tukiugia ate twi mbere ya Ngai tiga tugire tumugoce na tumuthathaie Ngai agutongorie na kunyitana guoko gwake ndakareke ũtonyerere aroguthara kumana na mbara guteithũre kuma kuri aria maguthuire Ngai arotuma gwaku kwarirwo ni riua ria wega arokuhotanira na kuhe gwitikirika kuria guothe uguthie reke hinya wake naguo ukurwirire mbara ciothe na magerio arohurunja thu ciothe iria cigukorwo ci mbere yaku taruhu ta ndogo uria hurunjagwo ni ruhuho Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku o nginyagia muthenya wa Monday thiini wa tafarira o ino niguo tugacemania nawe no hwaini ni tugukorwo twi hamwe nawe ni tondu tugukorwo kuria kwa Bishop Pipingure kuria Hope of Life Family Church thiini wa kigoco gia Kameme tugitarefu kana gutafanĩrio ni mundu gwitwo Kamau Kamlesh na tugikorwo kuria kanitha-ini twina DJ McD na tugikorwo kuna Phyllis Mbuthia na ni njui ni tugukirathimo kuga ngikorwo wi wa Githura-ina wi wa matura macio marigishanĩirie na karibu sana tucemanie kuu na wewe kuraihu you will catch us live on thiini wa Facebook page citu na thiini wa page ya Kameme FM official. Until next time Ngai akurathime muno nie njitagwo PK kama wa Karitei na ngagicokia ngatho ni tondu wa muoi wa mbica ciakwa gwitwo Karanja wa digital kuma kuria Miharati mukorwo na muthenya mwega.